Githomo kia mbere guthoma kuma marua kuri Ahibirania 4:12 nginya 16. Nie nguguthomera njita Karungo wa Thang'wa. Uhoro wa Ngai ukoragwo wi muoyo na ni urutaga wira na ni mugi gukira ruhiu rwa njora. Utemaga urungiriirie wega ugakihota kugayania kinya haria muoyo na roho inyitanire na ukahota kugayania marungo na maguta maria makoragwo thiini wa mahindi. Ningi ni uhotaga kumenya meririria na meciria ma ngoro. Gutiri undu no umwe Ngai angihithwo. Maundu mothe makoragwo matari mahithiku maitho-ini make. Ucio niwe twagiriirwo ni kwineana kuri we. Kirekei turumie biu witikio witu uria tumburaga tondu twina muthinjiri Ngai uria munene muno uria urikitie gukinya kwi Ngai na niwe Jesu muru wa Ngai. Muthinjiri Ngai ucio munene twinake ti ati ndangihota gutuiguira tha tondu ni twagite hinya. Weri niageririo na njira ciothe iria tugeragio nacio na ndehirie. Koguo kirekei tukuhiririe tuumiririe giti-ini kia Ngai kia unene haria wega wake uikaraga na ni tukuiguirwo tha ona tuheo wega wa gututeithagia riria riothe twabatario niguo. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo icokia. Ndeto cia Mwathani nicio roho na nicio muoyo. Ndeto cia Mwathani nicio roho na nicio muoyo. Kirira kia Mwathani ni gikinyaniru na no kio giteithagia mundu ngoro. Kirira giake ni kihokeku ni undu ni kiuhigagia uria utari mugi. Icokia. Ndeto cia Mwathani nicio roho na nicio muoyo. Mataro ma Mwathani ni merekeru na no makenagia mundu ngoro. Nigukorwo matua make no mama na ni makihoto kuna. Icokia. Ndeto cia Mwathani nicio roho na nicio muoyo. We Mwathani, o we ndumba yakwa ya ihiga, o we munguri, urwamukira ciugo cia kanua gakwa mbere yaku. Icokia. Ndeto cia Mwathani nicio roho na nicio muoyo. Rwimbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ng'ondu ciakwa ni ciiguaga mugambo wakwa na nie ni ndiciui nacio ikanumirira. Aleluya. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Mariko 2:13 nginya 17. Yesu ni athire ndere-ini cia iria ria Galili, nao andu aingi magioka kuri we, nake akiambiriria kumaruta. Riria athiangaga o uguo, akiona Lawi muru wa Alufayo aikarite wabici-ini ya kurutirwo mbeca cia igoti. Nake Yesu akimwira atiri, numirira. Nake Lawi agiukira akimurumirira. Riria Yesu aikarite kwa Lawi mucii akiria irio, etia mbeca cia igoti aingi na ehia aria mamurumirire magiikarania na Yesu hamwe na arutwo ake. Riria arutani a watho a gikundi kia Afarisai monire Yesu akirianira na etia a mbeca cia igoti na ehia, makiuria arutwo ake atiri, ararianira na andu ta aya niki? Nake Yesu aigua uhoro ucio akimera atiri, andu aria makoragwo na bata wa ndagitari ni aria arwaru, no ti aria matari arwaru. Nie ndiokire gwita andu aria athingu,
ndokire gwĩta arĩa ehia. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Tũtingĩhota kwĩhitha Ngai, nĩonaga nginya kĩrĩa gĩtonekaga nĩ maitho ma andũ. No tũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra ritho rĩa Ngai, tondũ rĩrĩa egũthuthuria ngoro citũ, wendi na mũbango wake nĩ gũtũruta nduma-inĩ na gũtũhe hinya wa wega wake, nĩguo ngoro citũ cihanane na ngoro yake theru. Na rĩrĩa ngoro citũ ciatongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tũrĩamũkagĩria rĩtana rĩrĩa Ngai atwĩtĩte narĩo, nĩguo wega na tha ciake ikarutaga wĩra thĩinĩ witũ. Kĩmenyerere ndũgakorwo wĩ mũhĩnga kũrĩ arĩa maramatha ũthiũ wa Ngai. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.